Barabara-inĩ ya Kibwezi kũthiĩ Kitui, mĩhang'o ya wenji wa mathiga nĩ ĩrathiĩ na mbere kware-inĩ ĩno, gũkũ aikari ma matũũra ma Mwala, Kanzwa, Yumbu na arĩa me bakuhĩ na kware ĩno makiuga ĩtuĩkĩte maithori kũrĩ mo. Wakati wachina walikuya kulikuwa na nini mtetemeko mwingi, alafu nyumba yangu ikaharibika. Mĩatũka ĩrĩa ĩ thingo-inĩ cia nyũmba ĩrĩ kĩonereria atĩ mĩhang'o ya ũtuthũri wa mathiga kware-inĩ ĩno nĩgũcũngĩrĩirie kũthũkangia kwa nyũmba. Kuja huku kulipua mlima ya kutengeneza barabara, ndio hii nyumba ilipasuka, hata ikuwa imeisha kujengwa. Mũrurumo mũnene ũrĩa umaga kware-inĩ ĩno, aikari makiuga ũtimararagia toro kuona thengia na kũthũkangia nyũmba ĩthũkĩtie nginya kaburi cia endwa mao. Kuna vitu zingine ziliafektiwa kama kaburi. Mimi kama kaburi ya babangu iliafektiwa na hiyo, huwezi guza. Ni kitu inakuanga na mila, lazima uchinje mbuzi. Kaburi imekuwa ya babangu na mbeleni ikukuwa na shida, lakini ile wachina memekuja wakakuja ndio ile kwa kuja sasa ikaharibika. Gũkĩrĩ ũguo, rĩu aikari aya marenda mũrũgamĩrĩri wa kware ĩno kũiga kĩrĩko gĩa kũmarĩba hathara ĩrĩa mathiĩte na nĩguo mabote gwaka nyũmba ingĩtiria mĩrurumo ĩno. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi.